Arutwo makiria ma milioni 1 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ amwe magĩkĩra igeranio cio thibitarĩ-inĩ kumana na maũndũ matiganĩte. Mwandĩki wa Mohoro Maribe kũrekererio na bodi gũkũ ũrĩa mathitangĩtwo nake Joseph Irũngũ akiumwo bodi cira-inĩ wa kũragwo kwa Monica Kimani. Uria warĩ karani wa kanjũ ya Nairobi John Gakuo ni akuĩte thutha wa kũrwara agĩtungata kĩoho kĩa mĩaka 3 njera-inĩ ya industrial area. Kurara ni mararara rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ tũrĩikaraga mũndũ arĩikaraga tena mũthuri na titari tona ingĩtua gũkĩũmbwo rĩ no nyũmbirwo nĩ mũndũ ũmwe ndingĩũmbwo nĩ athuri ona acio makĩgwetaga. Na mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga gũtharĩkĩrwo nĩ atumia itũra-inĩ rĩa Kabuta Mũrang'a gwĩtetera na kũria atumia mahe gĩtĩo wĩra wake wa kwendia kĩrabu.